Timu ya Barcelona Ladies SC yanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2019 na kũrĩa ĩkuruhanagia airĩtu anini makĩria arĩa marĩ thukuru na arĩa marĩkĩtie mathomo mao ma form 4. Mara nyingi wakati kuna michezo za shule, wakati wa shule za msingi, tunaenda pale tunaangalia wale wachezaji ambao wanaweza fanya vizuri, tunaenda tunaongea na wazazi wao ili wapewe ruhusa ya kuja kufanya mazoezi. Vile vile tunangojea zile shule za upili zikianza kucheza, pia tunaenda pale na tunachagua wale wachezaji, pia tunaongea na wazazi na walimu wao. Walianza 2019 kucheza, and for the consecutive years tumekuwa na wao, wamecheza Chapadimba for 3 years, na kwa venye wamecheza for 3 years tumepata wamechukuliwa, kulikuwa na best player, best scorer na best keeper, na pia tunapata walipeleka wasichana wawili Spain, which was very good actually. Timu ĩno gũkinyeria rĩu ĩgũkorwo ĩmathĩire ngumo nene makĩria arĩ kumana na kwĩheana kũnene kwa athaki, ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo mũkonde nĩ arũgamĩrĩri ayo, hamwe nao arĩ coach Emmanuel Furagurich na Frank Kariuki. Na kũringana na athaki aya, meharĩrĩria megwete nĩmo mamateithagĩrĩria gũkorwo magĩka wega hĩndĩ ciothe marika kĩharo. Tumekuwa bingwa kwa mara 3 mfululizo wa Central Region. Na kwa hiyo Central Region pia bado tumechukua best goalkeeper na best player na top scorer mara 3 mfululizo. Ni tukinyite o nationals maita ta merĩ ũguo matatũ na tutihotete kuin. This time around ni twikirite mechanism ile ciothe tungihota nigetha tukahota gũcinda o nationals. Unajua ukikuwa na talent yako lazima uichoche. Kuna wenye huko nje wanafanya vitu mbaya mbaya wakitumia madawa za kulevya, lakini talent inakufanya uwe busy. Uko na confidence, hiyo tu ndio itakusaidia kwa game. Alafu pia kupanga position kwa game, pia ukiwa keeper hiyo itakusaidia na kuongea mingi. Na ota mĩthako ĩrĩa ĩngĩ, nyarari ici itiagĩte moritũ marĩa mahĩtũkagĩra, makĩria gũkorwo makĩrĩrwo ũteithio wa mbeca nĩ atongoria matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩrĩte, rĩu makĩhoya ũtongoria wa kaunti ya Laikipia kũmateithĩrĩria, rĩrĩ merekeire ngucanio-inĩ cia gĩbũrũri cia Chapadimba. Second lady Dorcas Gachagua alitupromise 300,000, which hadi wa leo we are still waiting for it. Na pia tunaweza taka at least Joshua Irongo, our governor of Laikipia, akuje asaidie wasichana wetu, because we really need support juu wanakosa basic needs hawana. You know, girls wanatakanga vitu mingi, so unapata hawana. Matikoragwo na sponsors, tuitaga self sponsored, tukoragwo na arata arĩa makoragwo makinyitirira timu ino, koguo no twende korwo na sponsors andũ mangĩnyitirira airĩtu aya njĩra-inĩ ta kũmagũrĩra iratũ, kũmagũrĩra jerseys, kũmagũrĩra personal effects o hamwe na mĩbira. Ona thengia ya moritũ marĩa timu ĩno ya Barcelona ĩkoretwo ĩgĩcemania namo mahinda kwa mahinda, ũyũ ti ũndũ ũratũma njata yao yage gũthiĩ na mbere na gũcangarara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.